Kanju ino nĩ ĩrĩa yanjĩrĩirie wĩra wayo bũrũri-inĩ thutha wa kũhĩtũkio kwa watho nĩ mbunge ya gĩbũrũri mwaka-inĩ wa 2019 ĩkũrĩtwo na muoroto wa kũnyitanĩra na arimi, thirikari cia kaunti ũndũ ũmwe na honge ingĩ cia ũrĩmi itemi-inĩ rĩa kweheria hathara ĩrĩa ĩgumagira ũrĩmi hingo ya wĩigi wa magetha. Nĩ mũbango mũrimi kana rũhonge ruothe rwa ũrĩmi rũbataranagia gũtwara magetha maruo kũrĩ makũmbĩ ma kanju ĩno na kũheo rĩthiti ya kuonania nĩo ene magetha macio itemi-inĩ rĩa kũiga wega magetha. By looking at the value chain, we'll also be delivering safe food to the consumers and good business, and all this requires us to adopt the best business practice. Na umuthi utongoria wa kanju ino uma kaunti ya Naikuru hari kwanjĩrĩria mũbango ũyũ wa magetha unyitanĩri na thirikari ya Naikuru. Nakuru County is a key contributor in the food chain, and therefore any conversation on how we can be able to improve that is welcome. Kuringana na Jane Ngige kuma kanju ino kwanjĩrĩria gũthingatithio kwa mũbango ũyũ nĩ ũndũ ũgũthiĩ haraya harĩ kugacirithia mũtaratara wa ngombo cia ũrĩmi bũrũri-inĩ o ũndũ ũmwe na wendia wa magetha ma ikĩro cia igũrũ. Also looking at how we support the farmers in terms of enhancing the returns through these warehouses where they should be able to get if they get an accredited receipt through the warehouse council, that accredited receipt will be able to, is a collateral like your title. Mwena-inĩ wake gavana wa Naikuru Kinyanjui augĩte thirikari ĩrĩcemba kũnyitanĩra na anyiti itemi angĩ harĩ kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya arĩmi na ũkũria gũkuruhanio kwa anyiti itemi othe a ũrĩmi mũbango-inĩ ũyũ. We want a situation where you reduce the risk in agriculture to a level where you begin to attract banks to think about agriculture as a viable area for investment, and mainly also for the small scale traders. Guthaitira, Kameme TV kuma kaunti ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina.